Njeri wa Muigai nĩ atigĩtwo aremetwo kũitha maithori make ma gĩkeno. This after agĩkona ũndũ wa mwanya mũno arakorirwo agĩkĩrwo nĩ akenu a kũraya. Ũndũ watiga nginya mafans ake mahotetwo mũno na nĩ ndeto akorwo akĩrekereria through her social media platforms, na agĩkiuga nĩ etĩkia nĩ arĩ andũ a mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wake. No mbere ũtikĩrora ndeto ĩngĩ ĩhutĩtie aingĩ mũno, aini nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũkorwo makĩnyitanĩra na ũmwe wao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, Brandon wa Karanja ũrĩa ũĩkaine mũno na events. He is an event planner and organizer. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ agũmĩirwo nĩ ihinda iritũ mũno. His mom is sadly unwell and hospitalized. Na nĩ akoretwo agĩshare ndeto ĩno through his social media platforms, na akĩonania ũrĩa aini meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũmũnyitĩrĩra na gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ nginya kuona mami wao a Mary Lincoln, a Shirũ wa JP, a Joyce Mama, othe makinyitanĩra na Brandon wa Karanja during this hard time, na tukĩoera mami wao kuona kwa naihenya, and may God give him strength during this hard time. Na rĩu kũrĩ ndeto Njeri wa Muigai arĩkĩtie kũrekereria. Njeri wa Muigai nĩ atigĩtwo ahotetwo mũno nĩ ũndũ wa mwanya arakorirwo agĩkĩrwo mũthenya wa ira, kũrĩa aumborĩte atĩ ona ndoĩ ekũmera atĩa, but a group of her friends matongoretio nĩ akenu a kũraya nĩ marakorirwo makĩmũbangĩra igongona rĩa mwanya mũno. Njeri celebrated her birthday a few days ago, na kũrĩ mũthenya wa ira she received a very wonderful and unexpected surprise from a number of her friends, na nĩ akorwo akiuga na kũmera ũndũ wa mwanya mũno atĩ true friends are very important in someone's life, na she can attest to that after what happened to her yesterday. Nake macokeria ngatho mũno warĩ kũrahanĩkire Njeri wa Muigai agĩsurprise nĩ akenu a kũraya na a number of her close friends, a belated birthday surprise. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.